Jetagwo Ndung'u wa Mburu na gwitu ni kuria Karatina thiini wa gicigo mbunge kia Lari. Ino ni tabarira ya Rikiratha tukurehagira tabarira no o rucine na wa ngeci wa Kariuki, na turenda kuingira thiini wa ndereti itu ya Shararuku nigetha tumenye niki kiraria kiria kingi thiini wa bururi uyu na maundu maregario ratia. Thiini wa studio twina Mheshimiwa Gakuya kuma kuria Embakasi North, tuna Bwana Tuta kuma Mai Mahiu na Longonot. Ukwenda tuge Longonot. Sawa. Toro na niyo ngejira ndikumite kundu kungi no ndakara. Atira Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma kuria Bahati atongoria ni thengio muno ni undu wanyu gukorwo mukinyite gukorwo rucine ruru. Tuta na twira Longonot yake introduce. Oigire Mai Mahiu. Njugire ugaikurukira Mai Mahiu rorete Longonot kirima kia ihoro. Kwaja ni njugire kirima kia ihoro. Neugire. Iyo iko sawa. Aya, turenda kwaririria uria bururi utongoria wa bururi uria gukorwo uhana tondu ni twanjiriria kwaririria maundu ma 2022. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ni auga ni tene muno gukorwo tukianjiriria kwaria maundu ma 2022. No naho no tukwenda kurania atiriri tondu maundu nigetha mathie wega no nginya manjiriria gukorwo magibangwo tenere. Tukurora nako ithuĩ twitaga Gĩkũyũ ri turorete muno iguru mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta akorwo agitongoria Agĩkũyũ kuma riu nginya hindi iria gwakorwo kwina githurano kia mwaka wa 2022. No thutha ucio ri gwakorwo kuhana atia no gakorwo agitongoria Agĩkũyũ Ajaruo nao ri Raila Odinga ri eguthie nginya hindi riku turona kio miaka no irakimutengeria muno ri egukorwo agikinya nginya hindi riku. Wathoma ngatheti ya People Daily ukona andu a Western na andu a Rift Valley ni maugite ni mekunyita mbaru mundu gwetwo William Ruto akorwo akinyita utongoria wa bururi mwaka ucio wa 2022. Koguo ithuothe ri turorete nako twanjiririe nawe Mheshimiwa Tuta ndingiakuga no ndingiakararia tondu ni muthe ni senior na ni araga gwitwo muthe by the way ni aya rutha ni Ete senior no horo wa muthe hatia na mwitire muthe akinjira muthe ni na ndu ala muthe rurumia kini ni tukimwite senior no igure niguo nyanjiririe riu ri he maundu maria no igua o kindu gitagwo opinion poll kana woni wa andu hindi ciothe riria kuratangathwo opinion poll kura ya maoni ikoragwo ikiuga atiriri korwo githurano no gikwo umuthi ng'ania niwe wahota gukorwo agitongoria matiugaga ati githurano kingigekwo 1940 ng'ania niwe gakorwo agitongoria tondu siasa ni kindu twitaga na githungu ni dynamic na muthenya umwe siasa-ini ikoragwo ni muthenya munene muno na nginya siasa-ini ni guka hagitaraire. Koguo andu acio kiria maraiga ni atiriri korwo githurano no gikwo tha ici no ma support Ruto no kuga 2022 no nginyagia twambe tumenye atiriri ni miaka hakuhe 5 wakere kindu kiria kingi kira happen thiini wa ciama ici igiri both Jubilee na NASA no toria Jesu eriria Ruto ake njira-ini agithie Jerusalem ati ni nguthie Jerusalem na ndigacoka kuma kuo ndi muoyo makianjia o ene kuruirira no kuoya Jesu akua nginya amwe makianjia guthi gwetha ababawe moke maririe Jesu mamuria atiriri mwana wako umwe aikare guoko gwaku kwa motho na uri ungi aikare kurio. Koguo riu kena kindu twita na githungu power game thiini wa nasari uri and especially thiini wa mera ri ni ati after Raila no ukuoya riu na nikirona behavior ta iria Miguna arari nacio. Miguna he kindu twitaga toni ni wa Kenya thomeire muno Mheshimiwa nioi uhoro wa ugitiri he kindu twitaga na githungu hindi ciothe riria urarora intelligence itagwo Q bono ni kuga atiriri no nginyagia hindi ciothe utananja ku deal na mundu ri no nginyagia wiyuri atiriri mundu uyu areka uguo niki tondu taru ti ateti othe marugamaga giti uguo Mheshimiwa igire ti ateti othe marugamaga giti nigetha mashinde. Koguo riria Miguna areka uguo ri kiria andu magirwo kwiyuria atiriri niki kiratuma tondu no korwo riria muramuhura ni kugacirithia uria arenda ni uria tuga na githungu na Kijaruo na ndiemeka ni ukunjitikira njuge njoke ndaurire tuga na Kijaruo atiriri iwito pukipige ni ta kuoya nguru kamikia mai-ini wiciritie ni kumeherithia urameherithia kumbe nikio gikeno giake. Koguo riria uradeal na andu aru no wagirwo kumenya atiriri Miguna ri intention yake ya gwika uguo niki tondu riu tha ici araruirira nigetha ahote kuoya kura iria cia Jaruo mwena wa Jubilee ni atiriri thina uria wikuo ri ti ati no kuoya no gutuika flag bearer wa Jubilee tondu ni oekaine no riu kiuria ni riri o mundu wothe arenda attention ya Ruto nigetha tuo namba igiri hau neho thina uri
no to uria wonaga nyoni tucitana na githungu weaver bird na kimera tucitaga osogo weaver bird kiria wona gituma inegene rucini inegenaga tondu iria mundurume niyo yakaga nyumba ru yaka nyumba ri inegenaga nigetha itiire ingi ciuke cionere nigetha nyumba yake yono ithaka iria ya mutumia yoke ikare kugo mwena wa Jubilee inegene riria tukwanjia kuonagia kumanagia thaa ici ni inegene ria gutuma ati Ruto one no mwega wa gutua namba 2 nigetha gakorwo running mate yake 2020 no etwo bootlicking no menya bootlicking siasa iroragwo muno siasa iroragwo na maundu meri no rore siasa wita theorist na no rore siasa wita realist ni kuga ati nikio igwa andu makiuga atiriri the end justifies the means ona korwo bootlicking yeyo ri no egutuma ume point A uthie point B fatano wakinya point B mheshimiwa wako na point nani master boro ndendo kuongerera ciugo cio cia muthuriu ndicikire hinya nini wa mbere njuge harona turona ekirwo inasari no tibara nasa ndere hindire yakorwo ikiama efa na riria maragire gukorwo mena kundu marorete ri marugire ni ma mid convert ya twika NRM ko gutire kindu gitagwo nasa wa keri ni ati ni gwirire okembiriria kuma haha meciria makaroso ni ati uhoro wa Raila kurugama gitiri mukinyo muico meciria ma Musalia Mudavadi mareciria riu no flag bearer come 2022 tondu nereciria Raila no angigirira guoko ugicothiriria ciaca uguo irathii ri turagirira muthenya munene muno wa kwihitithio kwa Raila urona mundu gwitwo Musalia urona mundu witagwo Wetangula na Kalonzo maeherie gogona riu matina rikinya no baba aroga atiriri ni tondu ni mwitana gogona nditira tondu ndagitira ri to gogona ri kuoneka biu ni ria kiharagana anyway na atekira gucoro the bullet horo ko kurukura tora na gore ndaira ungithiete acia ngetha tumatikithiete juge haro uguo ramiona ungithoma ngathiti ira kwira kwina bara ya mundu gwitwo Dei Magaya na mundu retwo Miguna no tha gutire kindu mararuira othe mararuira kindu gitagwo riri supremacy no go control who will take the control toro othe mararora makona Raila agithie exit koguo mararora no okorwo flag bearer wa ODM Raila agithie aki exit no ni ndira ngora yothe ri meka futi Raila ndari kundu angieherera na ndari mundu akweherera koguo kiama ni Raila guikara party leader to the end na miaka ina Raila ndanginoga na kiria gigutuma ngwira Raila ndakunoga uguo ambiririe mwakio awambiririe nigetha one stepping stone handu haria kuhota gukuoera pace nigetha akorwo ati he's busy na ni ena nyamushi gwitwo political supremacy relevancy that is where we are na ngithie nyamu witagwo ngirikiria ngwire na tukoragwo nasa ni njuge ni ODM torona thina wa tigiti wa presidency wao yari tigiti ya ODM hatiari kindu gitagwo nasa ona Kalonzo ari wa Wiper ari thina wa ODM na haro cia nene tondu Joho ndari aroka na Joho menye exit tondu by the end of term ya 2022 up to 22 ndagakorwo agitwo gavana wa mundu no cio ndagathie toro siasa miaka ni minini muno ndingimwitikiria guthie toro koguo no nginya rore haria akeyanka na kirigetha akorwo na relevance politically na ndona jerie cia Jubilee mwana wa Jubilee nduri na haro toguo muthuri ataririe tikiaga no nie ne njui njireo ya gwiciria ati no kwendithiriria he namba 2 ti namba 2 ugatutura cira no ugatutura cira me I'm telling you for sure I korwa regiment igacira ura cia cirirwo cia mbere yari negotiation on the table na ndireciria ndituthiguthama negotiation table yo koguo negotiation table tondu Uhuru ekwita muthamaki ni ndigwiciria bride re Uhuru akithie exit atige gutari na mubango wa succession na no muhaka tumu engage tene as political leaders tutigetekera vacuum yo mundu gwitwo Mburu na ni uria nguga ngirikiririe ri ndikona kwa hunyo ya kuga ati lazima no ni njui politics
nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩcaragio nĩ andũ tondũ gĩtiheanagwo from a silver platter na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kuura kabira ĩno nĩ yagĩrĩire gũkinya mũico kũrũgama itĩ tondũ ti kũheana ũheana atĩ nĩ cia tũhũ nĩ gũthiĩ kĩharo ũng'ang'ane wone gĩtĩ koguo gĩtirĩ handũ gĩkoragwo kĩigĩtwo gĩthani theri ũguo nĩ ndĩroiga ũndũ ũmwe Ruto nĩwe ũgũkorwo buragi mbera witũ tũtirĩ na thĩna wa 2022 na tũgwĩciria ũhoro wa 2022 Ruto agĩthiĩ akĩhaica ithuĩ na ithuĩ tũtingĩriganĩrwo ta rũrĩrĩ ũhoro wa succession ya number 2 tondũ gĩtĩ kĩu agatika kĩvakani tũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ tũkerorera gĩkĩihũrio kabira ingĩ na ithuĩ twĩkuo na nĩ tũkabatara tũbange raini tũikie kura na twĩna kura iratarwo cihutie milioni 5 kana 6 angĩkorwo andũ magetetera na hinya wa numerical numbers ithuĩ na ithuĩ tũgakorwo twetereire ithuĩ tũkenjwo maĩ aca mbũrũ no mũhaka tũkorwo figuratively tũkĩhũranĩra na ithuĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa running mate yes no rĩu haha nakĩo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora Kalenjin ũrĩa mebangĩte rĩ mena mũndũ wao ithuĩ na mũnjĩtĩkĩria tũhũthĩre kiugo gĩkĩ ithuĩ na mera rĩ nĩ tũhana ta tũrakinya handũ tũgũturura tũgĩthiĩ na mbere tondũ Uhuru ehera rĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ ihiga atĩ gũtũra handũ hamwe forever rĩ ehera rĩ no ũcio ũngĩ ũrĩa ũgũkorwo anyitĩte agĩtongoria Agĩkũyũ ona Njaruo no ũcio nĩ haronekana hena dalili ya gũkorwo hagĩakwo mũndũ Eka gũcokia history nini atĩrĩrĩ Njaruo matirĩ na thĩna Njaruo makaga na thĩna niĩ ngĩciria from 2022 tondũ up to now Leila mena ũtongoria nginya 2022 mena guo ũcio atirĩ na nganja Kalenjin matirĩ na thĩna nu nĩ moĩ nĩ Ruto na Igwa makĩhũrana wenyewe kũu thĩinĩ rĩ tondũ mena haro ciao cia ithuĩ twĩ Tugen ithuĩ twĩ Nandĩ ithuĩ twĩ Kipsigis me haro ciao matũraga nacio ona hingo ya Moi maruto kũrĩa marutirwo nĩ Moi magĩkinywa makinyĩrio rĩ haro icio ciao itĩkaga atĩa andũ maninaga haro mathura mũndũ no Gĩkũyũ twauga nĩ Kĩbakĩ kana nĩ Kenyatta tũgakira ithuĩ ageka atĩa andũ arĩa mena thĩna nĩ nyũmba yanyu ĩtagwo Gĩkũyũ hau nĩho thĩna ũrĩ nĩ ũndũ wa kĩ tũcoke history Kenyatta agĩthiĩ he mũndũ atigĩire teta Mũgĩkũyũ kana agĩtiga banga Gĩkũyũ nĩ abangire Gĩkũyũ tire tigo andũ arĩa marĩ hau hakuhĩ nake ona acio matigirwo makĩrũa atirĩ mũndũ promise kati mũndũ promise na matigirwo makĩrũa nginya Moi yoka agĩkora haro ĩ nyũmba yoka gũtũngĩte na kĩ na gĩtĩ Kĩbakĩ nĩ oka nĩ athiĩ atigire banga Gĩkũyũ harĩ gũtirĩ ithuothe ũkorwo wega rĩ atũroretie kwĩ Mũdavadi atũroretie rũgũrũ kana tiguo kũu nĩkuo atũroretie kwĩ Mũdavadi kware marĩ twakorereirwo twĩ gĩcagacaga ithuĩ nĩ twathondekeire mũbango wa gwĩka atĩa ũngĩririkana wega nĩ twathiĩ tũgĩkinya handũ o Uhuru ũyũ wĩ president ũmũthĩ rĩ akiuga nĩ atigĩra Mũdavadi ithuĩ tũkĩrũgama nake haha tũkĩrehe haro nene mũno makĩria tũkĩmwĩra gĩtĩ ti gĩaku gĩtĩ nĩ gitũ ndũngĩneana gĩtĩ gitũ twauga gĩtĩ nĩ gitũ ndĩenda gũka atĩrĩrĩ Gĩkũyũ na nĩ ngwĩtĩkania na Gakuya na nĩ ngwĩciria nĩ kũnjigua na andũ aitũ maigue ithuĩ tũtitongoragia Gĩkũyũ Gĩkũyũ nĩ matũtongoragia tũtongoragia Gĩkũyũ no ũngĩaga gũthiĩ ũrĩa marenda matigũkũhe kura makoragwo marĩ aingĩ na nĩ moĩ kũrĩa marorete ona rĩu haya tũrorete mũtigete na Uhuru atĩ agatwĩra atĩ nĩ ũyũ njambaro ĩkumĩra no Gĩkũyũ nĩkĩo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ndĩ Bahati gwa Gakuya umai mũndũ mona thutha umai mũndũ mona kĩ mũndũ mona thutha that's how it will go ndeka ya mũico ndĩrakwĩra tũgakorwo tũhaya tũngĩte kamathabu mau nĩ ũkona because ũngĩrora rĩu ũhoro ta cia Gĩkũyũ rĩ nĩ hinya mũno kũiguithania tuge no because ona rĩu twĩho rĩ ithuĩ tiga nĩ kũhe tũhete Uhuru gĩtĩo tũkauga atĩ nĩwe president tukona maũndũ maingĩ nĩ ũngĩũka ũhoro wa mũgaĩre wa itĩ rĩ ona ithuĩ harĩa tũrĩ rĩ tũtiganĩire andũ a Rift Valley tũtiganĩire na hanini tondũ ũngĩrora kura iria twĩnacio 900 ma kĩndũ rĩ tũthiĩ twagĩa na CS tũthiĩ twagĩa na kĩrĩa no ũngĩrora rĩ nĩ tũiganagĩra tondũ na security ithuĩ no ũngĩrora kũndũ kũngĩ ta rĩu mũhano kũndũ Samburu rĩ county yothe ya Samburu rĩ do you know registered voters ya county ndigana 8000 mena PS mena director mena are you getting it tũngĩthana raini ĩyo ya kwenda kuga atĩ ithuĩ na ithi kura citũ tũheo kura citũ kũringana na twikagia Gĩkũyũ na Ikuru we are 72%. True or not? Yeah, true. 72% of the population. Kuria tuheanaga nĩ 600 ma kĩndũ out of kĩrĩa 950. Koguo rĩ no tũgakorwo tũgĩcio na ithuĩ rĩ
twatigwo atia kana tuhana atia Gakuya nĩ magatigwo matwĩra rĩa makanyita na andũ acio thĩ nĩguo makara Gakuya na Ngũnjiri thiĩ mwena ũrĩkũ ha nĩo mũgũthiĩ no guo nĩguo gũkahana no wethere atĩ mũndũ akauga atĩrĩrĩ nĩ ng'ania koguo ndio kũrĩkĩria Jaluo matirĩ na thĩna 2022 mena mũndũ Kalenjin matirĩ na thĩna mena mũndũ ithuĩ na ithuĩ na thĩna wa candidate ithuĩ ũguo Gakuya uga ithuĩ candidate witũ nĩ twĩneru twathiĩ na thĩna no rĩu gũkũ kũngĩ kwĩbanga rĩ Tutajipanga nĩ tũkebanga Ketue thimo tuta Kama TV hello Ngwambaro Ngura Ucio wathika Ũhoro waku Nĩ mwega mũno Kwarahuka wega rũcinĩ Wega na njĩra njega twacokia ngatho Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ na gakena nĩ mũheona mwĩthayo mwecinya Gakuya Nagetheka mũno Ngula Kimani wa Ngũnjiri thank you my brother na mũthuri ũcio ũngĩ Etagwo tuta ona wa mutamumera ndarĩ na ũru no tiga ũthiĩ kũgwatagĩtwo mũjengu haha Cianyu nĩ njega mũno noguo mũrakĩaria Yes sir no nĩ mawoni makwa ingiuga atĩrĩrĩ mũrute wĩra biũ Hello thiĩ na mbere ona rĩu mũrute wĩra biũ andũ megũtaga Gakuya na mũndũ witũ Kimani wa Ngũnjiri na arĩa angĩ mĩaka ĩno ĩtigarĩte nĩguo nĩ mawoni makwa ngona atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ĩroka na ĩtatũ kana ĩna rĩ ũndũ witũ niĩ ngona nĩ egũkorwo yumĩria na onania nĩ ũrĩkũ mangĩnyitanĩra na mũndũ witũ deputy president ũrĩa wĩ haha Ruto akorwo akĩonana nĩ tũkona ona mũingĩ nĩ ũkona atĩrĩ yes mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũkĩra atĩrĩ appointwo andũ maigaga hihi ũcio na gũkũ maigaga aca na gũkũ aca no mũndũ ũraruta wĩra biũ rĩ ona gĩcigo gĩtigakorwo na thĩna makora yes mũndũ ũcio nĩ nĩ agĩrĩire nĩkaiga andũ marute wĩra biũ mategwĩciria ũndũ ũngĩ mũndũ nĩ ekwĩyumĩria Aya, thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku gĩa na mũthenya mwega wĩna Ũcio sawa ũndũ ũmwe na inyuĩ Aya, ũcio nĩ Ngura kuma kũrĩa mwena wa Thĩka tuwe thimũ ĩngĩ Mondia Good morning. Gũtirĩ na ũru ona hanini good morning sir mũrũirũ mwatũkĩria ke Rũirũ twamũkĩria riũa na tirĩ ingĩ mũno na thayũ mũingĩ tũgacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ngeithĩria Mheshimiwa Gakuya ndiakĩgetheka mũno Mondia na Mheshimiwa mũrata wakwa Kimani wa Ngũnjiri na nĩ ũrĩte mũno thank you nĩ njũĩ ũguo pole na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa ũcio Tuta etagwo Tuta niĩ ũmũthĩ ndĩranyita mũndũ ũgwĩtwo Gakuya 100% I support him mbũrũ ũhoro wa politics hokaga kĩrĩa ũrarehe metha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩra thia gĩthaka tũmĩigĩrĩre haha ĩgayanwo magũrũ ĩgayanwo mbaru ithuĩ tũtigĩrio matharigo reke twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma njuge atĩrĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ ti kwĩrwo twĩragwo mũndũ ũrĩa tũgũthura nĩ ithuĩ twĩtuagĩra ũngĩrora tu rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Moi atwĩrire Uhuru rĩ ithuĩ twathire gwĩ Kibaki tondũ ithuĩ twatuire itua na ngwenda ndirikanie Akenya kaũndũ kanini twanyitana na andũ magwĩtwo Jaluo rĩ gĩtĩ nĩ tuonire nĩguo kana tiguo tũroka tũranyitana na andũ magwĩtwo Kalenjin nyambe ngũrehe kabira igĩrĩ cingĩnyitana na mone gĩtĩ Jaluo na Gĩkũyũ mangĩnyitana nĩ moya gĩtĩ ona Jaluo na Kalenjin mangĩnyitana no mone gĩtĩ to be sincere twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma rĩu njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa 2022 tũtirĩ na contradiction na mũndũ ũgwĩtwo Ruto ithuĩ nĩ tũkamũsupport as a school arĩ president wa Kenya no nake tũkĩmũsupportaga rĩ tũtigatũrwo na kũrĩa 5 na 6 na 7 ona Kenya gatũrora ũrĩa tũikarire thĩ tũkĩiguithania na akorwo nĩ kĩndũ gĩgatũma he mũndũ ũgwĩtwo Ruto kura yakwa nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ no tũtikahane ta tũra controversial atĩ twĩragwo atĩ tũngĩaga gwĩka ũũ tũgwĩkwo ũũ ithuĩ tũtikaheo condition ti andũ aitũ matingĩikara kũna twaga gwĩka ũna aca andũ acio mangĩcanganya kũu Rift Valley ithuĩ magatũria tũgokĩra kũ ndikwenda gũcoka na kũu ithuĩ tondũ nĩtuonete maũndũ maingĩ nginya Eldoret nginya wherever no ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũtirĩ mbũkũ na tũtirĩ nyenje ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gĩtĩ kĩa ũhoro wa Ruto ithuĩ tũkamũsupport no nake ona akĩroragwo erone na ithuĩ andũ a Gĩkũyũ na nĩ ngũria Mheshimiwa Gakuya na Kimani wa Ngũnjiri tondũ nĩ maiguĩkaga na inyuĩ mũcoke mbundu Mount Kenya mũikare thĩ Nairobi mũikare thĩ mũtikanoge gũtũhũrithania ciongo tondũ twatuĩkire atĩ ithuĩ tũkaga maũndũ na crisis ta rĩu 2007 twanyitire Uhuru mũno tondũ nĩ mathiaga ICC
ritarire turamanyitire baru tondu turenda gakua tweherie kimundu giki kana tweherie mundu uria andu marakiugaga ndikwenda magaturehera githogothanio ni mathie maikare thĩ muira tukinye 2022 tutikenda kuigua mbara cia Kabogo ya mbara cia Mwangi Kĩũnjũri mbara cia muthimo ikare thĩ mundu gwitwo Gakuya tondu nyinyi muonete maundu maingi na ni muri bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte muke muture tukurora njĩra no uria mugatuonia niguo tugeka Ngai amũrathime na mukinyirio hau na ni ndimwendete na andu matikaguoyohio. We are ready to work with the Jubilee government. Kana ukaruga mona Jubilee kana ni kiama kingĩ makarehe wembe ni ule ngari yacenjio rangituga ati injini ni yacenjio no na ngitũmũraga na tũgathiĩ na mbere ona rĩu ngari ni yacenjio cia cukuru kwa tugire cia korangi waĩrũ no ngari no ĩrĩa thengio na mũtindie wega. Asante na Mundia wega mũno na Ngai witũ gwĩka wega mũno ũcio nĩ Joe Mundia kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ acira mũno acira rumea mena gwatereri twambe tuthiĩ kwanyu na Ikuru mheshimiwa Sami wa Samtech. We Yes sir. mundu gwitwo Good morning. we mwega Mũno kwanja no anga we. ni horo manake cio agagigitwo Samu wa Samtech kuma o hamwe na wana Ikuru. Thank you mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Sami. Mwena wa pipeline Ikuru tukamukira Kameme TV wega biũ na campaign yakwa ya maĩ thĩinĩ wa Nakuru County ndire ndiragũagwo ũguo wĩra mũheshimiwa hau na tondũ nĩ njũĩ nĩ njamba nditũ mũno rĩ na nĩ njũĩ kũrĩa ĩrutĩte andũ a bahati nĩ kũrĩ maĩ rĩ nĩ ngwenda thiĩre gavana pipeline ciana citũ magego nĩ mathirire nĩũndũ wa kũnyua maĩ mairima ũguo nĩ mere gavana atũrehere maĩ thĩinĩ wa Naikuru rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ihenya rĩ. Yes sir. Leke niĩ njuge woni wakwa no njuge andũ nĩ mebange okorwo nĩ tugĩte nĩ tũkanyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo William Ruto 2022 gĩkũyũ nĩ twĩbange gũtikagĩa mũndũ ũkagayania kura ona ũmwe. Wa kerĩ onao kũrĩa kwao angĩkorwo nĩ marenda masapoti onao nĩ mebange tondũ harĩ kiugo Mheshimiwa Gakuya auga matigũthiĩ na kũu ũguo magayanie kura atĩ ithuĩ tũrĩ left barĩ ona magakuoya tũingatwo onao no nginya makorwo mebangĩte nĩguo tũkorwo ona ithuĩ mebange na ithuĩ tũkĩmahe kura. Wa kerĩ niĩ nĩ ndĩrauga to nginya tũkorwo atĩ wathani-inĩ mĩaka ĩno ũguo ningĩ ĩroka ikũmi ona ithuĩ Gĩkũyũ no twambe twethere tũtigĩre mũndũ ũngĩ ahana deputy president kwĩna Adonia itumare kule metagwo Miro mangiuma mundu mwega ungirugama deputy president woni wakwa na ndikahurwo acio no gutire mundu ukuria uria ukorwo wi deputy president makurutithania wira na andu othe na bururi uguo witu uthi na iguru ningi tutigakionwo twendete ningi uthamaki muno no twende ningi tukorwo na mbaita twava Choya nyine njega nĩmakwaranĩria inyuĩ nĩguo tũkwaria ngatho mũno Sami wa Samtech kuma kũrĩa mwena wa Naikuru no akĩigua ũhoro wa maĩ mheshimiwa ndaigua ũhoro wa maĩ nĩgũkinya ndũmĩrĩri. Thank you tuthiĩ na mbere na kuoya thimũ Kameme TV. Hello bwana Mburu Munyere wa Mbarire nĩyo cio wa Kabatini center uko mwena wa Nakuru we ndakurehera mheshimiwa waku haha anga mũigua wega mũno na ngakena nĩ njamba ya bahati nĩguo thank you. Right reke niĩ njuge ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda gũikara na gũcirĩrwo na makĩria ithuĩ nĩ tũkũbatara kwaria na rwario rũmwe njuge mũndũ witũ hau tũkinyĩte nĩ tondũ wa andũ gũtua matua na andũ makaria kiugo kĩmwe na mũgambo ũmwe no niĩ no njũrie atongoria acio mekũu atĩ magerie mũno tondũ mũtongoria nĩ ũngĩhota kana atongoria nĩ makĩhota kũnyitania Kenya kana andũ othe tũrĩ bũrũri ũyũ nĩnyuaga mahinda maingĩ rĩngĩ ona andũ nĩ magaga kũmenya makũrũmĩrĩra tondũ okorwo nĩ rĩrĩa twatua nĩ kũciria mũtongoria tũgũkorwo twĩ nake ũgakorwo rĩngĩ nĩ harũgama atongoria tũkaga nĩ harũgamana onokorwo nĩ twaua tũtikwenda ciaca tene mũno tondũ kĩriga gũtaumĩte irima andũ acio andũ aya okorwo nĩ makamwara nginya tũrehete mwena gatũinĩ na gatũnyitĩrĩra mũno niĩ no njuge Kenyans na mũno a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũgerie mũno gũsapoti mũndũ ũcio na andũ aitũ marĩrio nĩ tondũ ndĩraigua nĩ kũrĩ andũ mararia haha na harĩa hangĩ tũtige kũgarũra mĩario o ũrĩa twanyitana tũkĩaria kana tũkĩiguithania rĩ na ithe andũ aitũ mũno twarie rwario oro rũu tondũ andũ aya reke tuge nĩ matũringĩte magatũrehe handũ hanene tũtigakĩhane andũ arĩa maigaga kamũgoo rũĩ mũndũ arũgakinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akaeheria kamũgoo kau gagũo gĩthaka
Aya. wega twana rori rĩu nĩgetha maũndũ matuĩka ma kwagĩra otherwise ona gũkũ Bahati-kaĩ kwarĩte rĩu ona maĩ nakuo nĩ maguĩ Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ũcio nĩũĩ tũmaĩ twanyua haha twambwa hau nĩ twang'arire nĩ twanyokire kũnyota ũrĩa twagĩtũire mbere nĩ njũĩ nĩ magire harĩa maya ma Kabatini bohoru rĩ na ona ndemu ĩrĩa harĩa Mathare gwitũ mũgũnda rĩ nĩ njũĩ nĩ thiĩte thĩ no ningĩ tũmenye atĩrĩrĩ kwĩ hingo ya mbura na kwĩ hingo ya riũa mwĩtĩkĩre tũrĩa tũnini twĩho rĩ tũgane na ratio nĩgetha tũtige kũrũa tondũ ndĩramenya haro ya nene ĩ Bahati ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ya maĩ ta Bahati wondi gwakwa kwĩna haro nene mũno ya athuri na andũ a maĩ na andũ matige gwĩtua broker cia maĩ atĩ maĩ mekĩrwo magatuĩka nĩ project yaku ya kwendegeria andũ arĩa angĩ nĩ tũgayane kanyamũ kanini twetereire mbura no mĩeri ĩrĩ ng'aragu ĩthira ya maĩ no rĩrĩa ũka nĩgetha tũikare tũkĩmenya tũgĩciria tũmenye nĩ atĩa nĩ ngũka Mbarire nĩ ngũka thank you ũyũ Mbarire nĩ niĩ ngũkũrehera ndũkamake nĩ ngatho mũno nĩ thank you nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ na ũgĩe na mũthenya mwega welcome aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 3 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6-6 namba ĩyo ĩ haha ũguo TV-inĩ yaku nĩ gũkorwo ũkĩmĩona nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria tutauma na point no tũtinarĩkie he ũndũ ngwenda gũkwĩra ndũkahũre ciaca kuga atĩ nĩ wokũndwara Bahati icio nĩ ciaca ũrahũra atĩ no wokũndwara Bahati you on light touch motige rekia point yake acha amalize nĩ senior nĩ ahutia uga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ngũre rĩu ina other way rĩ mũndũ ũyũ nĩ ũrire wakuonera no ngei TV no ndo atũraga haha na ateti na mũndũ harĩa akaumĩrĩra na twĩranyua mũndũ harĩa akaumĩrĩra na ũguo rĩ nĩ ũkaigua reke ngwĩre advantage ya mũndũ ũrĩa no gwati no mũrata wĩtagwo Jona ũcio ona nĩ waikio riko rĩ nĩ manjia kũnyikia riko ũyũ nĩ niĩ ngatwara Bahati no nĩ ararĩ gwitũ nĩ friend rĩ gwitũ nĩ ararĩ ũhoro wa rĩkĩ Nakuru andũ arĩa itũmorĩire iria-inĩ na ndaiguire ndũmĩrĩri yaku ya ndiahotire gũkorwo ndĩkuo ndacereirwo but he came so he is a friend of ours ningĩ menyera rĩrĩ it's just on the border of the Nakuru kwaja rĩ mũndũ amagĩrĩirwo gũkorwo mehakuhĩ mũno makĩrutithania wĩra nĩ tuta tondũ ũyũ wauma rarĩ wathiĩ kĩ wathi maĩ mahiũ matathia mũgũnda ũrĩa ũkotagwo ũtheri wa rari na kĩrĩ mehuciano mũnene mũno na ithuĩ koguo ya good people rĩu ona mũtũma gwa tuta rĩkĩrĩ yake na nĩ arenda handũ hena mũtũma na Kimani wa Ngũnjiri nĩkĩ ũramũikia nja maciragĩrwo na gũkũ nja ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũngĩenda kwĩrorera mũkuru mũndũ arakahaica kĩrĩma igũrũ nĩgetha wone mũkuru no ngenda kuona kĩrĩma mũndũ endaga gathiĩ mũkuru koguo rĩu niĩ harĩa njikarĩire ta mũmera rĩ no hote kuona Gĩkũyũ wega tondũ rĩrĩ no korwo niĩ ndĩ mũkuru-inĩ na Gĩkũyũ gĩ kĩrĩma kana ndĩ kĩrĩma na Gĩkũyũ kĩ mũkuru ta mũmera no hote kũrora Gĩkũyũ wega rĩu kĩrĩa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora history ya Gĩkũyũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ nginya hĩndĩ ya tene na Mheshimiwa nĩ ũkũtikanaina nani nĩ atĩ Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩakorwo na cibũ ũmwe nĩ gwakorwo na cibũ wa Kĩambu wa Mũrang'a wa Nyĩrĩ na maũndũ ta mau na he hĩndĩ ũngĩũririe Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ no mũtongoria wa mera Gĩkũyũ gĩgakwĩra nĩ Raila wamũria hĩndĩ ĩngĩ ũngĩamũririe no mũtongoria wa Maathai nĩ mangĩakwĩrire nĩ Timama no ũngĩũririe Gĩkũyũ no mũtongoria wanyu mambaga gũkira makera mũndũ nĩ Ngai tondũ nginya onao nĩ marĩ confused tondũ wakorwo wĩ Mũrang'a wĩna mũtongoria wanyu marĩ na Matiba wakorwo wĩ wa Nyĩrĩ wĩna mũtongoria wanyu nĩ marĩ na Kĩbakĩ wakorwo wa Kĩambu he hĩndĩ marĩ na Uhuru no he rĩu kahinda kau nĩ gathiĩte gagacenjia ũmũthĩ ũyũ ona Mũgĩkũyũ wĩ Eldoret ũngĩmũria no mũthamaki wa Gĩkũyũ ona ndekwenda ndagĩka igĩrĩ cia gwĩciria nĩ gũkwĩra nĩ Uhuru no rĩu thĩna ũgokĩra atĩrĩrĩ Gĩkũyũ rĩu nĩ gĩkinyĩte handũ oguo Mheshimiwa aiga atĩrĩrĩ Uhuru athiĩ tũgũtigwo atĩa no karirikana atĩrĩrĩ ta rĩu kanitha ũrĩa niĩ thiaga wa Catholic nĩ gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Pope he kahinda karaya mũno agathoreki matiĩtĩkagia atĩ Pope no aritaya nginya hĩndĩ ĩno Benedict aradicidire kũritaya no thĩinĩ wa kanitha wa Catholic rĩ
Pope angĩritaya rĩ nĩ athiaga handũ nginya kũmuona nĩ hinya. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ President Uhuru nĩ ahotete kũrehe Gĩkũyũ gĩkahuana gĩ kĩndũ kĩmwe, gĩkahuana ta kanitha wa Catholic atĩ gĩna Pope ũmwe. We ahera rĩ nĩ kũritaya athiĩ Gatũndũ akire. Na history ya bũrũri ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũtuonia atĩrĩrĩ, gũtirĩ president politician kumanagia na Moi. Nĩ ũramenya Moi o harĩa arĩ nginya Kabarak no ara affect siasa cia bũrũri ũyũ. Nĩ ũramenya Kibaki kũrĩa guothe arĩ no ara affect bũrũri ũyũ. Koguo nĩ ti kuga atĩrĩrĩ Uhuru ũmũthĩ aritaya atĩ kuma wabici atĩ nĩ athiĩ rĩu aiga atĩ nĩ akira ndakaria cia siasa rĩngĩ. Raila ũmũthĩ no nginyagia twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ akiuge ndekũrũgama 2022. Nĩ kuga atĩ rĩu onangĩ Kanjũra wa gwake ndagathuranaga. Nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ arĩa megũkorwo rĩu Mary Farrell atĩ Gĩkũyũ kĩngĩ gakinya handũ gĩkorwo na thĩna nĩ gĩgathiaga gũkora Uhuru akorwo nĩ Gatũndũ kana mera cingĩgakorwo handũ ciĩna thĩna nĩ gathiaga Bondo cigakora Raila for advice. No kĩrĩa kwenda kwĩra Gĩkũyũ nĩ atĩrĩrĩ no tũrĩa Jesu erire Ruto wake agĩthiĩ tondũ nĩ marĩ na guoya akĩmera ĩhĩ ndathiĩ rĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngũrĩai nĩ ngamũtũmĩra roho mũtheru. I disagree. Nĩ kwekanya kau ngũre gĩtũmi nĩkĩ. Rote kũrĩ niĩ ũcokie mwana wa ndwambe ũrĩkie. Mũndũ akarĩci wewe akakuya tũkona bunge. Enya mwĩtagwo point of order. Enya mwĩtagwo point of order. Yaku ndũ Mr. Speaker nĩ agĩtue kana nĩ gũgĩthiĩ na mbere. Rekia point yaku. Nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na ũma Uhuru ona a exit State House. Bara no egũkorwo na igweta no egũkorwo na ndegũtiga Gĩkũyũ ta ciana cia ngũria. Mheshimiwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ Kimani nĩyo cokagĩra ũhoro wa structures of the party na nĩ aciaragia very vividly na akauga kĩama gĩa KANU gĩtũragia structure gũtirĩ kĩama kĩngĩ. Niĩ na ndĩrenda kuga strength of the party is the structures of the party. Yes. Tarĩu Uhuru nĩ party leader wa kĩama gĩtagwo Jubilee. No Jubilee ndire mũndũ kinya secretary general kana ũrĩ wahorerwo kura gũtirĩ acio othe nĩ andũ akũrũgamio. I know. Koguo rĩ in that line gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo structure ciĩkuo cia Jubilee na gũkũ thĩ mũndũ angiuga atĩ ithuĩ twathurire kamĩtĩ ĩno nĩ fallacy you see. Koguo rĩ kĩama nĩ kĩrĩa ngĩamba kuga nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩtigwo kĩama strong na kĩama kĩna strength na kĩama kĩna say kĩama kĩu tondũ tũrĩkĩtie ithurano tũgacihĩtũka rĩu kĩama kĩu nĩgĩtĩkĩrie nĩgetha Wanjikũ atuĩke nĩwe mwene kĩama gĩtĩkĩrie kũgĩa na mũcito party elections nĩgetha kũgĩa na grassroots icio kĩama kĩgĩa na structures nĩgetha ona party leader akorwo nĩ party leader mũkindĩrĩku. Hĩndĩ ĩrĩa mwagĩrĩria kũgĩa na officials grassroots rĩ gĩathire gĩkĩhagarana gĩothe ithurano cingĩgeria gwĩkwo nĩ ikuhotekeka gwĩka kana tũgũkorwo tũkĩona ĩtagwo atĩa Kisirani Kasarani ĩngĩ. Kimani no bororeke ngwĩre maũndũ mothe maharaganaga nĩ kwaga mĩbango. Maũndũ mothe mangĩbangwo no magĩe mĩbango gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana na ndĩroiga atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ ithurano ici ciothe akorwo nĩ ciĩkagwo na to mũhaka borithi ikorwo irũgamĩte hau andũ nĩ meheaga discipline. Koguo nao andũ arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee nĩ andũ very discipline o county ndĩheo hinya wayo ĩmanage ithurano kwao tũcemanie thutha wa ithurano cia county. Yes. Reka ngũre atĩrĩrĩ aboregane na tuta nyamba ndegana tuta njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga atĩ president ya retire no atu control nĩ gũthiĩ na mbere na kuga corona say ũchweheria it has never happened. Let me tell you ũkora Moire magara Moire today he has nothing he can say. He was so powerful for 24 years. No ndangĩtongoria Kalenjin mbere megwĩka today. Can he do it? Twali horo ama. He can't tell them. Akĩgũthagwo nĩ Ruto mũthenya wa rigi. Aya. Rora Kibaki. Nĩ aragia gatwa tũgũthiĩ. Nĩ aragia. Ithuĩ atũrire thuthiĩ mwena wa Mudavadi. Yes. Na ĩko gĩka atĩa? Gĩthiĩ mwena ũyũ. Ogo mũthuri ũcio ũrathimũ hauga. Let me tell you. Gĩkũyũ nĩkĩo gĩtuaga thutha wa kũrora kũrĩa tũgũthiĩ na benefit yothe atwĩna kĩ? Ĩkauga. Koguo rĩ Moi ndangĩtwatha rĩu. Ndangĩtha Kalenjin. Kibaki ndangĩtwatha right now.
Uhuru athie, let me tell you. After exit. Negutwatha ringi, let me tell you the truth. Negutwatha ringi. Kiria kingituma enyitire hanini atwathe ni urega kuya rauga. Yes. Korwo ni tuthondeke kiama from the grassroots. Na atigare gituika party leader. No atwathe. No igage. No ugage na tugathia tuwikate to ne gwita delegate ne gwita kitoka tugacira. But today kiama kia Jubilee, it is nowhere. It has no grassroots at all. Ni ndi mujibu wa bahati. Bige kwira ono delegate, ono ya chairman wa ward wa sub location. Na gakuyo ole uga hari uga. Ni ndaretwo na structure cia Kanu. Structure cia Kanu ginyo muthi. Ni urona kiama kiu ona kina mundu wiki Gideon tuge ne wiki politically no kina governor of course na kina MPC komi. Yeah. You see, ko ni muteti mwegari to ni kile grassroots ile. Ni kigithite na ki. You see, I agree with Gakuya. Ithuĩ thĩ no atue naguo ona tutie na guarantee tugathi na kama kile ko 2022 mutire mundu uwi kandu riri structure jikire ki mutire tutie structure twali horwama na nikio kuna ta South Africa the party itself delegate ona na irute mundu muthini from nowhere emutwe president. Of course. Nurona Tanzania irautie Magufuli from nowhere as a teacher ikamurehe kamutwe president no le withuiri ciama ici ni ciene na cina mbeca ni ukuna riu Gakuya agari ate kuga agacagurwo ne kwenda gite akahurwo na ni rai auga ni kwenda eke atia na ndirahurira utari athure ni raia ni mataya athure ni raia ndio akwino na wamenya Gakuya tondu ho ni oturuga atiri structure ikocio ta uko ni kema ni kingata taire Gakuya tukagana nake 24 hours mwaka akue miaka 3 toroka guku itha 10 tuhuranagira kiama guku tuhuranagira president guku no ngoro Gakuya ni kiena kio riu nothing. Kimani wangu uria uheagwo gitiota kindu kingete ni siasa ri niki ndi nakio I have nothing. Turiki hau tugi atiriri haya turorete riu ri 2022 twena thire thire tutire ni ruga ya thire ndikwenda kuga ndi tuthire na thire wa mundu tona ithu tungikiheana ri tukauga na ithu na thire tukaheo gutire ujo tweherie thire no hari kindu kumwe ndera kuga ndi mutongoria wa Rift Valley riria ndirari gwakwa riria ndirai murwaru ri andu moka gwakwa kundehera thire he kiugo ndaririe ngiari horo wa Eldoret and I still stand with that. Mushimo no njitekerie tu wambe unyitirire point yo tu ethimo No ureke ndimirike ta riri tugucoka hariwe urikie point ya Eldoret yes haya ketombe tukio ethimo Kameme TV hello Utaboro bona gatheru ona tia brother kayo utakiurite muno brother kama eko hana atia dikirete la orwi iro brage gwitiragia akifanya na ule ulineke jirete no tukire no ndunae ni gatho muno ndu wa gutuhurira thimu na ni guturirikana yukaina ya ndari kuma kama hande torwa furai arike mura mwana witu ndi mwikiragira broko ni thengio muno no kole amwe timu ya jone kuga thimu gakwa kanika ngalagia muno ndiwe ya ndiki no ni akingira umuthi ile kaitira geria ndiwa tio Twaitheka muno no twire kana kama ena ni mutitu gukire mbura tondu riri igikiaga kuu kama mbura ri ni kuikitigarire uthiete kieni no goka kinari akwira atiriri Mr. Goko kari agacinite arume kwa kari athuri aria meri harari mamurikitwo muno guku muno ito wa kama no ni karata tata no gati karagi tikali ndipya ndere tinyere tejidi atiriri yes sir utwa bereri ewe huwa gerera gitiri hello thie na mbere turakoigua gatheru yakora utwa tata huwa gerera gitiri no gutire handu angikoka ati kwari bururita tondu ona moi to ni ahurukire no tigo kihuruka kwa mwiri ni gukika yuge atiriri Uhuru riria akehera kiria giti-ini tugakorwo tugiathwo ni muthamaki uria ungi wakorwo kuo kuge no nyambe tegane na muthuri ucio kugite ati Uhuru na angikeherera no akorwo ati agikontirwo bururi hau ni no njuge ni undu utangihotekeka thengiũ mũno na mwagerio nĩ ndio ciothe ya Kamae na ndereti yanyu no tũramĩthikĩrĩria wega mwena ũyũ wa Kamae na ngagĩkena mũno Mr. Mburu arabu nĩ wagerio nĩ mũthuri ũkwendete mũno wĩtagwo wa Tabitha haha handũ hetagwo Iconia mwena wa Gathwariga aya geithia mũno wa Tabitha no mwĩrwo na niĩ ndĩmwendete mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gatheru geithia mũno andũ a Kamae thengiũ mũno asante sana tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Ndungu. Turuge nginya kuria kia mutugo twaria na kijana msafi. Good morning sir. Ni kwa muno munene kubana ati andu kumuriega. Turiega muno tutire na uru brother. Ngetheria tongoria tu ni andu mabata muturire ni wandu wangi. Twageitheka muno kijana msafi. Na ni murariria bururi wega muno. Nithengio muno.
no ebinda so Kristo mabida maria are ekunyongwa ni ando amamura gai ari ukai oriri arutwo make muratangika niki Lewe da kwe kugatirere ndungu namwe mutie gutangika ni undu 2022 yetikia deputy president kabe wa iguru na bone bo mutari muragutuka na kirinya yothe ni rugamite kauga wa iguru no kabe wa deputy president arugamirize gikuyu tondu kirinya gutiba ndutaragwa na riu korona kubotekenga yatedia wa iguru agakorwo osete iti wakorwo osete deputy gikuyu yothe ni yatetheka embuna miro yothe ni yatetheka katume ba thini wa utongorio twa kirinya tondu bau ni boturi gwenda kuga tireni mburu andu acu ni mabatana ni mararia wega no ni meterere miaka ithiathie tutigaritie miaka ta iri ni twaragia icio ebinda reto ametubariria wa iguru abero yetekio kende president na bau ni boturi ngai arathime kameme mburu Ngatho muno kijana Msafi ni ndo agutohurira thimu na campaign njega kijana Msafi campaign njega aroni angekorwo anyitete kura ciothe cia tumia ndio kana hena thimu enge katue thimu enge Kameme TV hello Vita yes ora waku mwega muno ne thengio muno ni gutuhurira thimu uyu kwana atia na kaururo ni mwega shokia gatho muno ni undu wa dereti raja kamuno asante sana ni undu wa gututhikiriria Peter hello thie na mbere ni turakoigua Peter ndacoka gatho na okigeithiria tongoria ciume kuwe twaire kapita okigeithia mutongoria kwa Kimani Ikuji thank you ojuge uria mararia ni uhoro wa ma ni tabeo jesi no juge atiriri atongoria ni turamurora muno kuria muratutwarona kuria uguo tukiwaga iku mundu tuguta gikiatha nai no juge ati mundu takimani ojiri teo jeri turamurora muno na matuona maria muratutwira kamuirona iru tutuite twaka mena kihoto tondu mukege ku maria do grid na power tondu thawe vitwethaga turarora muno kuria muraturoria tatongoria nwe ogikiugere mutariga na nirona rugiri eguthie hure rugiri no kugwa hau koguo no tuge ona mukiugaga uria muratiuga ona inyu mukirore be menye beu jithi turamurora muno na ithu no turakora tukagea na ciana koguo uria muratutwara no tugatwara ciana citu na mutongoria kwa Kimani Ikuji thank you turarora hau kabere twenda uronga thoge gitiki iguru hanini thank you meciria mega tondu we njamba ya ruriri thank you my brother njamba ya ruriri turakimenya urarwira ruriri turakurora muno aya ni ngatho muno Peter ni undu wa ciugo icio ciaku ekero otogega kiu na ni undu wa kioneki giaku asante sana wauga tutire rathire mocio kwaragia Eldoret kwaragia horo wa Eldoret no nyende kuga atiriri very very clearly ithue gikuka Rift Valley ni tukoragwo tuna problem tondu gutire hingo twiciragio ni thirikari yothe iria yoka tuikarite atia na twina namba ya kura ndauga uguo nundu wa riri riria ndareheirwo thathire ndari murwaru kuguru ri ni twaririe horo wa Eldoret no rocio kare kacha nyingi muno makiria na twaragia undu muhuthu muno makiria gakuya tondu riri umuthi una ni ngwenda gukura the fact na ndacokire ngito hando na deputy tuikara nake tukiaria maundu mega muno na akigwa na consider maundu mara ndamwire proposal umuthi uyu ri mugikuyu wi Eldoret gitarire tutia matiandika go polithi taumeragwo kibande kia ithe kirona ni mundu wa central iteiraga yona kwao na region kogo mathike macoke central tutionaga makane ko polithi nas AP we don't get wero kiheano wa county government utire ona uga Trans Nzoia ni kwegai kuri Eldoret to Trans Nzoia ri tuna minister nominated the governor wako and I appreciate that tuna PS tuna nominated no menye Busia ri
kiria Bungoma ri Gitari tutirikanya mwero donut ko thini wa kaunti te yothe ni kanyamu kamwe na uya 30% urore riri na no nyende kwaria tandu go tandu mwathani wa iguru niwe wonaga na akari horo wa mari nginya ria twari kanu Eldoret ni acoreirwo makabila mangi uru muno ugoro wa mihakari taoni ye gatagati haha ri igaetwo biko ni gatagati yakoro Eldoret to mugikuru na kabila ici ngiri me Eldoret taoni muno gite kiu kingi kirota na ikuru ikagayo ite kiage karia no ri ari kabila ici ngini cio ikioya yes ikigayo iturumaga point gatagati ikagucio guthi migunda no to ria rongai exactly orore mbere yo ri twae na MCA ikumi naya kogo ekito go deliberately ite ikumi na ici umuthi uyu ri ruini ni meriko yes umuthi uyu ri kuma ite ikumi na igatu na ite ici igiri tu MCA igiri ni uria kugaitwo thini that is the fact leo ri matiandikago wira andu matiago polithi. You see, we need to consider no gwira president ona kana ugeri ogwa korwa ki understand atiriri. Kuu ni gutwagire kuheo tukiana nomination between we na Rutori makamenya andu aya hari ni kuheanwo mundu mo nominated ungitwara gitambaya Eldoret kana gitari nigetha mundu ucio andu makana agwika atia hakuroka na mundu ri maheaga direction na mundu uka kumatetera are you getting it? So right now we have a big problem na tuturaga tunadeno chuka kuya vitu all through nigetha riri tungigana mundu kugutwakirisha ri mutikana tuhe nguo na mutikana tuhe irio ni tukota kurugamira no ne ngukana tandu ciaca hindo cio miriri oguo ri nitwikarie the na deputy and he is very understanding nikondo yakwira ni candidate wakwa 2022 ni deputy nitwaikarire thi agithikiriria ciaca icio na ki understand na akiria riu andu acio ku ni njui ona ithu tuna uhuru ri nitwi ciaca ikoretwo ciike thio njariria andu maigana ona itugikate nitukumateithia that which is very good. Choguo ri ni tukwenda tuonekane ona ithi kuria turi gakuyari andu aitu he andu marokaga this is it andu aitu he andu mangi maugi ati ntwateithio to mugituikaga hindi ciothe murio mayuri andua mutire handu mukiri na ile vyo ndaka gwira kemani ngorege hanini uguo igana andu ara metagwo ruguru ungiciria andu atuhura kura nao mainuka kuhura kura cio mici na nikio weakness ya itikia ta Nairobi county yes ninya muno kwa giteke umuge kwa wiki yes toro ngodo mukarejiri tu nake direct goda na ni numero kana bathini wa city yes ainuka gya kura ko no ni ukuona twathondeka county ya Nairobi ena siroti icio ithatu Nairobi no tukienda kuigua na okuria gwitu andu itu na mekuo ri yes mara consider ni kikuo kwa ri ni twagerio no ngorita gwitu county ri na riu tute haha ri you know I try a lot of effort gucokaniriria ogone andu a Nyanza agone andu aria angi mekuo nigetha tuikare na hamwe ni ithuothe to tuikarite tu hamwe twina thayu ri biashara na maundu mothe ni megukawe ona katiba ya 30% ya county ikaneo others exactly wakeri no nyende kugatiriri president na deputy maconsider kindu kimwe makihe andu itiri ititi kaheanwo mundu heo giti gigwikorwo gigiake na muka itini heano he mundu ukota guteithia ruriri kuri ari darasha ya guteithia ruriri tando yu ri let me tell you the truth ogana mundu ogonta CS ri minister ri akona advantage ne muno a minister tando eko ya ndo gwake contract very eko ndikithia ndo gwake very wira nwanyita we hatari na handu he mundu tukwenyitirira ri ando ithu tuhuraga kura andu akumatire handu magitwara grievances ciao muti handu magitwara mundu manu mekora ukonsido tandu ariri tateti no mwaka twarie tuge atiriri andu tari ugohe muhano mweri awoti ya gwete ke mwetu inclusive nokuna GDC nokuna nawe wagwitu nokuna GDC ungithikura kongere uthi ene parastato e Nyanza ri directors ni akuma ku the majority ne horoma uthie gwitu GDC yumite kwa bahati tutire kinya director unge tutetera horo wa mwaki ura magwitu tutire how wabere wathi momba na ogoni parastato wesi kuchia kote mheshimiwa madama sio matutengeria mheshimiwa na no nginyagia closing statement buru no nginyagia witikie atiriri nie ngiaria haha ri ndiraria na ngufia igiri na no agire kwa ndagika iria njagirwo kuheo ri ciagirwo njagirwo kuheo nyingi no nyambe ngenio ni ciria ni riri ndore gete we
no nyambe ngene ni uria senior aria challenges icio cina gikuyu iria cie kundu kuu aria ta Eldoret na kuria kungeri no cio challenges iria cina andu aria aitu aria metagwo mera tondu tariu kwaria ma no korwo mumera ona kibande giake gikionagia ati ni aciarirwo Rongonoti kana aciarirwo Bahati angithie recruitment uguo mweshimiwa aiga onake ni ukuona no gwe gwiko to uguo gikuyu kirekwo Eldoret koguo kahinda riu ni gakinyu mundu ndakarorwo atiriri akorwo ciarirwo Bahati na gikuyu giaku kibande giaku kiraiga ni uciarirwo Bahati wagirwo ku treat ta mundu wa Bahati tondu tariu ngorora Uasin Gishu no compare Uasin Gishu na Nakuru County ni ukuona ati gikuyu kiria ki Uasin Gishu ona ni kiingi gukira Kalenjin aria me Nakuru no ongorora kiria maraheo me Uasin Gishu na kiria Kalenjin aria me Nakuru maraheo heno tiganu munene muno uri undu ngigwira kuuga horo andu maigaga ngathire agagutire na thire he andikieri toroni ni njugaga ngendaga kwaria in fact ungikaigwa mburu mundu urakwira in fact mundu ucio akora akiaria maheni nyenda kwaria fact he andikieri mandikite mafuku mundu umwe etagwo Nicolo Machiavelli andikire ifuku miaka 500 mihituku ifuku ritagwo The Prince oririe atiriri ni wega muthamaki kuiga kiriko murarikanire akiuga ni wega muthamaki angehota kuiga kiriko ni wega muno no riri kungikinyirira ati ni ndirakwirire undu ira na nyone umuthi ingihingia kihiko kiu ni nie ngugurara ndingihingia undu uria ungengirikia njuge atiriri he kindu twitaga kihoto ni kuga atiriri ungihoya bango muthi no nginyagia ngucokerie bango ucio ni makana tima ingi ungihoya bango muthi uthi urware uguruke na ingigucokeria bango ucio ni ukundema naguo ni njagirwo ngucokeria naguo bas Mheshimiwa kihoto kiu na utamugete boro my closing remarks ni ndera kuga uria tuthiete wega na maciaro ma katiba iria turathondekire ni marathi maciarite wega na njuge ngoro gwi kindu kiaga mburu tutagire gukorwo tugicokia na kiagire gukorwo gituhe inclusivity ni thirikari icio turathondekire 47 governments cia counties icio nicio ciagire gutuhe the true face of Kenya tondu nikuo maundu maria turariria thaa ici na Kimani mataraheo mweke katiba ni very clear ati 70% giabsobwo ni enyewe 30% aciangi tumite part of that county magatigirwo indo icio ona nigetha makaigua aria mucio ucio uguo tire handu katiba itu irehete rugano rwa county cikare ati cia independent ati tiranyitana na thirikari acha we are not in federal government we are in what we call devolved koguo ngenda kuga mburu andu aria magutuhitiria ni magavana maria mekuremwo ni ku achieve 30% iyo ago ni Mombasa tutigore kuona Jahwa Keima andu acia ngiti ago ni kuria kungi ona Githumo ni twagire county ya Githumo tukaigua maritwa mangi ti maritwa ma tukaigua Njoroge ngetha riri bururi ote gukora wi kindu kimwe. Thank you sir. Tawo ni mojaruo na riu ri sekunde thate Mheshimiwa oyo uri closing statement oyo ni mojaruo tuta negwitu ne wira de wira county we are balanced gwitu ngithie na kuru county ri 40 gikuyu ni 72% tuhete gikuyu 40% diti tukahe Kalenjin 30% tukahe other community 30% no uguo gakuya rauga ri that's what we should do nigetha tuthondeke thayo no tungitwa tuhunjagia undu ona korwo e muthuri ukagera murango wa mbere uyu wa mbere na ndukana kanyamu gakuya okene dirisha okana mugate na nyama ciana ikwari horo wao wagakuya chokagera dirisha tondu okana kanyama na mugate riu ri tuiguithanirie atiriri tuiguithanirie to balance kundu guothe na to balance na riri na region kumenya atiriri thina wa kundu kunari nura tondu gutie kindu kenene gakuya ta mundu rawakirisha andu it is very important in the career no ithi horo wa 2022 ithu tutie na ngaja tuna mubango itu na wikora torete na Ruto niwe candidate na tuthie na mbere na kuhoera ruriri na ruriri ni ngatho muno na muhoere nginya nduriri asante sana ni undu wa guka Mheshimiwa Gakuya asante sana ni undu wa guka aba bahuru kero uguo nigetha turikie ndi mucokerie ngatho muno ni undu wanyu gukorwo ni twitikitie ati uria muratutwarithia ri otoguo mundia arauga inyuĩ murute wĩra ũrĩa mwagĩrĩire kũruta na ithuĩ
tukimenya uria tugweka na guku ririkane makwira ruriri mahoere nginya nduriri niguo tukihoera ruriri rwitu tuhoere nginya nduriri tondu bururi uyu no wa nduriri nyingi ni horo wa moguo rauga bona tuta na bururi uyu ni umwe na ithuothe tukoragwo turi andu amwe na tutongoragio ni Ngai ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme ni guthie na mbere na gutunyitirira ndirathie na mbere na gukwira atu tutigitie hanini uguo turinge mwaka mugima na tiga niwe tutingiri haha turi koguo ni ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitirira Kameme TV muthengi wa ruriri.